Beth Njeri Chege uria ni muikari wa itura ria Zimmerman guku Nairobi akoretwo ena uturo wa miambatiro na mikuruko thutha wa kugia na mutino wa barabara mwaka wa 2004 uria wamutigire atekweigua kwa ihinda ria mieri 3 ari ICU. Ndimenyaga uria gwathire tondu ona ni kwirwo njiragwo tondu ndarutagwo rungu rwa rori. Na thutha wa ihinda ria miaka 2 Njeri agikora giterenge-ini kingi kia mutino ungi mwaka-ini wa 2006. Kuri mwaka-ini wa 2008 ningi ni ekorire ena nguraro njuru makiria mutino-ini wa barabara uria wahanikiire mwena wa Gitaru hindi ria aumaga thibitari-ini wa Kijabi kuria athiete guthurimwo uria arathie na mbere na kwamukira urigitani. Ngiunika haha na ngiunika haha. Ningi ngĩingĩrio Kikuyu. Njeri endete indo ciake hakuhĩ ciothe niguo kuhota kwirugamirira muturire-ini. Na kindu kiari kia mwisho kwendia yari nyumba. Arata ake ni mageretie uria mangihota kumunyitirira kuria undu uyu umahumitie kuona macokaga mihuko-ini yao niguo guteithiriria Njeri. Mathina maria ageragira ni arabatara uteithio na ona maundu maria atumia mageragira atumia ni moi. Cuma ĩno ĩrĩ mwagithagia toro yabatie kurutwo miaka 2 mihituku. Cuma ĩno nĩ cereirwo na miaka 2 nginya gakinya nĩ ireruta. Riu ni akaire andu a wendi mwega kumuteithiriria niguo ahote kurutwo cuma ĩno bururi-ini wa India kuria arendekana ciringi milioni 7. Uria ũngĩringwo nĩ iringiria tha aririkane kwĩna ihinda rĩngĩ rĩa Beth Njeri. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kuri Bengi ya Equity, account number ni 01019363814 kana kuri M-Pesa paybill number ni 625433. Account name ni Beth Njeri. Na ihoya riake na wendi wake ni kwiona acokereire muturire wake wa hau kabere undumwe na kuhota gwitwara na maguru make meri handu-ini ha Kameme TV itura-ini ria Zimmerman, kaunti-ini ya Nairobi. Ni njitagwo Gathoni Wang'ang'a.